Tuo mamegwate areama manitete mameraga tuinere inyemoiria wainagera gaiwanyu etera warriore mutukenie Maniteto mamegwate areama manitete mameraga tuinere inyemoiria wainagera gaiwanyu edera warriore mutukenie Rogame moyo twaota jako moidera twekoko kai moto e gai
tũrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Amen. Tukwambĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũina nyĩmbo, rwĩmbo ici njerũ namba 2 na ici ngũrũ namba 2 he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega ya mbere nĩyo yao mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũgĩtũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũgano wa andũ ake mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũgano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya thũ na ya shaitani noria wago tutwaraga wega noria wago twonania na Ngai ũkai tũgĩtũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũgano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ yatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũgĩtũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũgano wa andũ a Ngai. Ciugo cia gũtũtongoria irauma Petro wa mbere 5 mũraini wa 8 ikaragai mwĩiguĩte na mwĩhũgĩte nĩ ũndũ thũ yanyu ngoma aracanganga ta mũrũthi ũkũrarama ũgĩcaria mũndũ wa kũrĩa. O rĩngĩ Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mũnene nĩ tuuga nĩ wagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu na tuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twambararia rĩtwa rĩaku itheru Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathima nĩ tondũ wa gũtũteithia na gũtũhotithia kuona mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe twĩna gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho Jehova Ngai ona nĩ tondũ wa gũtũma tuone kĩambĩrĩria kĩa mwaka kiumia kĩa mbere 2024 gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku inene mũthamaki wa thamaki ona nĩ tondũ wa gũtũhotithia na gũtũteithia oro ũmwe wa citũ Jehova Ngai gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. Tũkĩte gũkũ gũkũgoca gũkwambararia na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Tũkĩte gũkũ Ngai gũkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũkĩte mũthamaki wa thamaki tũkĩenda kũhonio nĩwe. Tũkĩte mũthamaki wa thamaki tũkĩenda kwerũhĩrio hinya nĩwe. Tũkĩte mũthamaki wa thamaki tũkĩenda kũrathimwo nĩwe. Rĩu nĩ twaneana ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku matheru Ngai ũgĩe na ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria gatũrũme ka ũthingu. Ona tũgĩthiĩ na mbere ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai reke roho waku
Roho Mutheru agie na undu wa guikarania hamwe na ithuĩ na wona watwarana hamwe na ithuĩ kumanagia ihinda rĩrĩ Ngai o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia no tũrĩgũcokeria ngatho na tũkwĩre nĩ wagĩrĩire na nĩwe Ngai-inĩ no tugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Praise team. Ngai waria me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ no wagĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige tũtongorie Mwathani na gĩtĩ
thank you Jehova tena bena kugania gereire Shokeria Gaigado, ni tondu ni akuhete mihumo ya moyo agatuma wone thiku ya mugwanja ya mwaka uyu agakuhe ũgima wa mwĩrĩ agagucagũra kumania na andũ arĩa ingĩ angĩ magĩrĩ hamwe na ithuĩ no matirĩ hamwe na ithuĩ no Ngai nĩ agũkinyithĩtie thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũcokerie ngatho mwĩre nĩ wega mwĩre gũtirĩ Ngai ũhana tawe tukihoya ihoya rĩa ngwatanĩro thiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ wega awa mũthingu nĩ twagũtĩa na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twauga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũhana tawe twauga wĩ mũnene wĩ mũtugi wĩ mũthingu gatũrũme ka ũthingu twagũtĩa twakũnenehia twathathaia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ twauga gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tiga rĩu rĩaku Mwathani nĩ rĩtwa rĩ hinya nĩ rĩtwa rĩnene nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho wa mũthingu nĩ twambararia moko maitũ twauga wĩ Ngai twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ twambararia moko maitũ tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tiga rĩu rĩaku amũkĩra ngumo na ũgooci ciaku wa mũthingu amũkĩra riri na gĩtĩo nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũhana tawe we nĩwe warĩ kuo we nĩ wa gũtũũra tene na tene we nowe ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ twagũtĩa na twauga wĩ Ngai twagũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ gũtũtua matigari maku nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ gũtũhe mĩhũmũ rũcinĩ rwega nĩ gũtũkinyithia mũthenya ũyũ mũthenya wa mũgwanja thikũ ya mũgwanja ya mwaka ũyũ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku wa mũthingu twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ twanenehia rĩtwa rĩaku Ngai gatũrũme ka ũthingu amũkĩra ngumo na ũgooci ciaku kuma ũrikĩro-inĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twoka Mwathani gũgũtũgĩria twoka gũgũthathaia twoka gũgũcokeria ngatho twoka kuga nĩ wega gũtirĩ Ngai ũhana tawe nĩ twanyiha tu tũkĩhera mehia Mwathani nĩ tũkwĩhĩtia tũgĩka tũgĩthugunda na tũgĩciria ona tũgĩthiĩ na njĩra itangĩgũkenia twahoya gũtherio nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtherie Mwathani kĩroko kĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ theria Mwathani Jehova Ngai atongoria itu theria mĩciĩ itu Mwathani theria Jehova mũtũra muoyo wa society ũtũtheria Jehova na tũrĩta kanitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ igongona tũngĩkũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩtuĩka rĩkĩrĩku mbere yaku Mwathani nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho twakũnengera mĩciĩ itu o mũthingu tuĩka wa gũtũrĩithĩria tuĩka wa gũtũtongoria Mwathani maũndũ mothe tũngĩbatara tuĩka wa gũtũhingĩria ihoyo witũ angĩtuĩka wa kũhoya Mwathani ũngĩtuĩka wa gũtũigua na gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo rathima Jehova ciana citũ ona makĩria igĩcoka cukuru mũthenya wa rũciũ twahoya mũtũra muoyo we ũheanaga tuĩka wa kũheana wa mũthingu angĩ mararigwo mekũruta school fees Ngai we ũheanaga Jehova we ũtatingĩarĩirwo Mwathani tuĩka mũheani Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani tũrathimĩre mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrathimĩre mawĩra maitũ Ngai nĩ twakũnengera Mwathani ũgatũrathima ũgatũheaga favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani ũgatũteithagia mawĩra-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakũnengera kanitha waku mũtheru Mwathani wĩtongorerie Ngai Mwathani ona tũgĩtungata andũ aku Ngai ũgatũheaga ũũgĩ roho waku mũtheru reke akagĩa thĩinĩ witũ agatũtongoria our elders our deacons our leaders our reverend oh God Mwathani nĩkĩo Jehova mũtũra muoyo ta kanitha tũngĩtuĩka gũkũra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩtongorerie bũrũri witũ wĩtongorerie atongoria arĩa Mwathani ũtũhete
maheage uge maheage wiguano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ, ingĩra thĩinĩ wa our counties, oh God, ingĩra thĩinĩ Jehova mũtũra muoyo, our society, oh Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩtongoreria bũrũri witũ. Nĩ twakwĩhokera, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũthingu. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe Jehova. Arĩa marwarĩte Mwathani mahonie, Mwathani arĩa Jehova maragũkaĩra mena ruo maririkane Jehova Ngai. Angĩ Mwathani nĩ marwarĩte Jehova, others are depressed, oh God. Mwathani tuĩka wa kũmaririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩ ngoro ciao itirĩ na thayũ, we ũheanaga thayũ mahe Mwathani. Angĩ Jehova marakũrĩrĩra tu Mwathani, ũtuĩka wa kũmahatũra handũ me hatĩka-inĩ, maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. We ũhatũraga andũ aku Jehova, maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakwĩhokera maũndũ mothe Jehova, twakũnengera Jehova ibada ĩno, ũtuĩke Mwathani wa gũtwarana na ithuĩ, ũtuĩke kĩambĩrĩria gĩtagati ona kĩrĩkĩrĩro. Ũndũ wothe tũgwĩka twahoya Roho waku Mũtheru agĩe na ithuĩ, atuĩke wa gũtũtongoria Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona tũkiuga kuugo gĩaku Mwathani, twahoya Roho waku Mũtheru Jehova Ngai arotuĩka wa kũrĩithia mũheani wa kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke tũtikaume ũrĩa tũkire, reke ngoro citũ cihũrĩrĩrwo Mwathani, reke ngoro citũ cihone, reke ngoro citũ ciinũke ciĩna mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakĩkũnengera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, ona tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ, tuĩka mũtũteithia na mũtũrĩithia. Nĩ twagũtĩĩa na twauga wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũamũthĩ no twere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũyagia, no twere mũthenya-inĩ no tuoneke tũna kĩũria-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Rekei tumahũrĩre rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega ũguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kahinda gaka nako nĩ gakũigua tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya itũ, church choir. Leo upande
wa hakika, ndamana naye Kristu aniongozaye. Ongoza unishi kwa mkono wa hakika, ndamana naye Kristu aniongozaye. Mengine ni mashakani, nami pengine rahani. Radhi ijayo yote, nami siku zote. Uongoza unishi kwa mkono wa hakika, ndamana naye Kristu aniongozaye. Uongoza unishi kwa mkono wa hakika, ndamana naye Kristu aniongozaye. Mkono akinishika, kamwe sitanung'unika. Atakachoniletea ni tayari kupokea. Uongoza unishi, uongoza unishi kwa mkono wa hakika, ndamana naye Kristu aniongozaye. Uongoza unishi, uongoza
hakika ndamana naye Kristu mahurire iruhiro wega ni undu wa migambo mithaka uguo ngai amurathime na mwike wega kwaya kahinda gaka nako ni ga Carol and Lilian. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Happy New Year. Turenda kugoca Mwathani na rwimbo. Tondo
mathikĩrĩirie hwĩ rĩngĩ o wega nĩ magoca Ngai wao wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kahinda gaka nako nĩ ga gĩkundi kĩa evangelism, nao magoce Ngai. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nina gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩorata na mũthamaki, na nĩaranjĩrire nĩarĩrie tondũ nĩaroka tũikithanio. Ũgakĩhana cia kũ igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Wĩna ũcio wakwa wĩ hakuhĩ, nyoneke ndĩna gĩkeno kĩingĩ, ona kĩndarĩa aragarũrũka, nyaranjĩra menyerere nguo. Ũgakĩhana atĩa kũ igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya, tũkona ndũhiũ na ngĩmi nyingĩ, na serafi na kerubi, rĩrĩa nĩrĩgĩrĩraga mũciĩ. Ũgakĩhana atĩa kũ igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Rĩrĩa ũkorio ndũraheana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania, Roho Mũtheru oiga nĩ haha, na nĩnjũĩ nĩaramũheana. Ũgakĩhana atĩa kũ igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Ũkĩrĩ wa magegania, nĩ atĩ gũtiga korwo na gĩkuũ, koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩ gĩgatũtigithania na Jesũ. Ũgakĩhana atĩa kũ igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Tene wakwa nĩ gĩkonoke, gĩkonoke ũgĩkĩrĩte ũcio, anyonetie wendo mũnene ma, ngakĩigua gũkindĩria harĩ we. Ũgakĩhana atĩa kũ igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Ũgakĩhana atĩa kũ igũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki, ngageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoiraga ta mbura. Amen. Mahũrĩra irũhĩro wega. Kahinda gaka nako nĩ ka praise team. C#7. Bũrũri wa Juda na Israeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya.
kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaitha bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaitha nĩ wega nĩ wega ĩndoya nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage nĩ wega nĩ wega ĩndoya nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikure thiaga bara ĩtinagekeka ĩgathiĩ na ngainũka nĩndoiga nĩ wega sikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikue nĩthiaga bara ĩtinagekeka ĩgathiĩ na ngainũka nĩndoiga nĩ wega sikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikue nĩ wega ĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikue okorwo akũraragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikue gwakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra njĩra ya mũthitũko ĩcerangaga ũtukũ ciatĩritũraga thĩ okũrĩa akũraragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikue nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikue sigũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikue rĩrĩa ngũrĩa ngahũna na ngonagia kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na kĩmagathiĩcaga sigũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikue nĩ wega Jehova nĩ wega ĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikue nĩ wega Jehova nĩ wega ĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikue Jehova nĩ wega ĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka
Hallelujah, tusimame. Praise the Lord. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Aha, nataka tujue kitu moja. The reason why God created us. Gitumikia gaigo tuomba. Sababu ya Mungu kutuumba ni kumsifu. Nothing else. Hakuna kitu ingine. Kama unajua hivyo, clap your hands. Piga makofi. Shangwe tarajara na Yesu. Ole waganga inetandole mwaga. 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 Hallelujah!
Amen. Reke ituhurire Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũrathima ithuothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmũgoca na njĩra nene ũguo. Kahinda gaka nako nĩ gakũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ nĩ our registrar Elder Mrs. Moshe. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Praise Jesus. Happy New Year. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Moshe. Yesu nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa. Ngenete nĩ wendo wake wa magegania ũrĩa nyonetie. Mwaka ũcio ũrathirire na acoketĩkĩra kũhe mwaka ũyũ mwerũ nĩgetha nduĩke wa gũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩake. Ũndũ ũcio ndirawoya ũguo no ndiramenya nĩ kĩrathimo gĩake na tha ciake itũmĩte ngoro ndĩho. Ngakĩigua kũnyiha mũno ngamwambararia na ngamũtĩithia. Nĩnguoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩake. Inyuothe mũkire nĩgetha tũtungatĩrwo nĩwe na tũigue mũgambo wake. Nĩngwenda ũhũgũkĩre mũndũ ũcio mũrigainie nake mbere na thutha. Geithia andũ atatũ ana ũmere Happy New Year na ũmendere Happy New Year njega ya irathimo cia Ngai na gũkorwo gwake ho thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ngwĩciria andũ othe nĩ mageithania. Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai atũtũrie mwaka ũyũ ũrĩ wa kĩrathimo na ũrĩ wa gĩkeno na thayũ wake. Karibuni sana nacio maraingĩra. Ngai amũrathime. Nĩnguoya mweke ũyũ nyite ũgeni arĩa othe matũgeneire thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani. Nĩngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Kowe hau na wĩ mũgeni witũ rũgama na igũrũ kũnyite ũgeni. Twĩna ageni aingĩ harĩa thutha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũka kwanyu. Tũma appreciate. Kwa mwĩ gũkũ gũikara no mwĩyandĩkithie na wabici itũ. Mũgũkora secretary na nĩekũmwandĩka. Angĩkorwo mũrĩ o gũkũ mũthenya wa mũthĩ tu twamũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ. Nĩtũmwendete nĩtũracokia ngatho nĩ gũthura PC Karatina nĩgetha mũtungatagĩrwo thĩinĩ wayo. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wendo-inĩ wake. Kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Evangelist Peterson Gacherũ. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũtungatĩrwo nĩ Ngai Sunday ya mbere ya mwaka mwerũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ithuĩ ũrĩa ũgũtwĩra nĩtũkũmenya nĩ mũgambo wa Mwathani wauga na nĩtũgwĩka guo. To appreciate mũhunjia witũ. Arĩa maratũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ kana arĩa maratongoria gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ evangelism na praise team. Tũracokia ngatho nĩ tondũ wao mokire tene nĩmetĩkĩrire gũka gũtungata. Ngai nake amũrathime na mwĩke wega na muongere hinya mwaka ũyũ mwerũ. Amwe hinya mwerũ wa gũtungata. Nĩ tũwĩra ũrĩa mũtũrutagĩra as a church na Ngai witũ no arĩmwĩkaga wega. Tũma appreciate. Arĩa magatũtungatĩra Sunday nĩ weroka nĩ Women's Guild, District Fellowships, district nĩ icokereirie na gũthoma district iria ciĩhete matangatho mao kũrĩa magakorwo next week. Mũthenya wa Wednesday twĩna district ya Shalom magacemania Shalom Clouds Mũthua Rental thaa 11. Neema district magacemania Youth Hall thaa 11. Mũthenya wa Thursday twĩna Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11. Nayo Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Elder Mrs. Mũrĩithi thaa 11 tigĩtie 15. Friday twĩna district ya Ũtugi magacemania kwa Mr. and Mrs. Peter Maina oĩkaine na rĩtwa rĩngĩ Petmark
magacemania thaa 11 tigĩtie 15. Jerusalem magacemania mũciĩ kwa Elizabeth wa Mũyũ aikaraga opposite Thairad Hotel. Jordan District magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 11. Tumaini District magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Daniel Rohara ũrĩa ũikaraga gĩa Kairũ, mũico wa gĩa Kairũ, plot 5 p.m. Tagatho macio mangĩ nĩ gũgakorwo na men prayer breakfast mũthenya wa Saturday no eroka mweri 13 January 2024 kwambĩrĩria 6:30 a.m. Thinacara na nuthu ya rũcinĩ. Members of the Anema District nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno macemania harĩa hakuhĩ na gate ya mũtungatĩri. Women's Guild nao no marorio matigwo thutha wa service ĩno megũcemania gũkũ kanitha-inĩ. Twĩna gĩkeno tũkĩmũmenyithia atĩ LCC nĩ ĩrenda kũheana kĩheo kũrĩ o ũmwe witũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, kĩheo kĩa mwaka mwerũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega na cooperation njega tũkoretwo nayo wa LCC. Nĩ tuonete arĩ wega tũheana kĩndũ kĩnini. Ihinda rĩu rĩakinya nĩ mũkwĩrwo nĩ chairman witũ wa itemi. Twĩna appreciation kuma Christian Education nĩ maracokeria aciari ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũheana ciana cianyu, na Christian Education makamũmenyithia atĩ nĩ mamathomithirie ũhoro wa kũruga pilau mweri 5 kwarĩ Friday, na no megũthiĩ na mbere na kũthomithia ciana cianyu nĩgetha ituĩke ciana cia bata thĩinĩ wa mĩikarĩre yao me mũciĩ ona kũrĩa magathiĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngwanĩrĩra demise kana gĩkuũ kĩa nyina wa Margaret Wangũ na no mother-in-law wa Agnes Dohiũ. Ũkerwo mahoya nĩ marathiĩ na mbere kũu kwa Ngorano mũthenya wa mathiko nĩ mweri 12 nĩ Friday 2024. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu district ya Ebenezer nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno megũcemania hakuhĩ na bus park. Hau nĩho ngũkinya matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tweterera kuma kũrĩ we. Amen. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate our registrar ni atwanĩrĩra maũndũ wega ona we Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder Mr. Macharia. Athani agocwo kanitha. Athani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũndũ ageithanagia atĩ happy new year na Gĩkũyũ. Ũrĩega mwaka mwerũ. Ciana ciothe irehwo rĩtwa rĩakwa ndetwo Macharia wa Gĩcũhĩ. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ciana ciũke haha mbere nĩgetha tuhoe. Watoto wote wakuje ili tuombe. Na magĩũkaga na eti nĩgetha tũhote kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tĩkĩrai kũrũgama kanitha. Aya tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ,
Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie kanitha naguo Thayu Mũgathoriko, nakuo kũngano andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Kwĩrĩriai haha. Wazazi wanakaa mbali sana. Ona ithuĩ tũrũgamĩte nĩ ngũhoya atĩ o mũndũ aige ihoya nĩ ũndũ wa ciana, tondũ ciana nĩ kĩrathimo na ciana nĩ tio Ngai atũrathimĩte nacio, tũkene na tusikenere. Amen. Tufunge macho tuombe watoto, tutulie. Mwathani mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtwacokia ngatho Mwathani nĩ mahinda mangĩ ta maya watuhe magũkorwo tũrĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani mũthenya wa mũgwanja thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ wa 2024. Tũgakena Mwathani nĩ mawĩko maku na magegania maku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩ irathimo nyingĩ Mwathani tũrathimĩte nacio. Kĩmwe gĩacio kĩrĩ ciana ici Mwathani twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru, nĩgetha Mwathani tũcineane na kũrĩ we thĩinĩ wa mahoya. Tukahoya atĩ Mwathani ũgũciririkana ici irĩ haha, ona ingĩ irĩ irathi-inĩ ciao magĩthoma, ona ingĩ Mwathani twĩtanĩtio nacio itarĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno rũcinĩ rũrũ Ngai. Twamaneana na kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũmarathime. Tũgakena nĩ tondũ Ngai mwega ithuĩ no gũtũtua tuĩte aramati aku, nĩgetha tũrere ciana ici Mwathani kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Tũgakĩenda gũkena atĩ nĩ tondũ ici nĩ ciamũrĩire rũcinĩ rwega gũka nyũmba-inĩ yaku na igakinyithia nyarĩrĩ ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, nĩgetha cigwĩte. Twakũhoya Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũngĩtuĩka wa gũcirathima igĩkũra, cikũre cikũmenyete, cikwendete, ona igĩgũtungataga Jehova Ngai. Tũteithie Mwathani ithuĩ ta aciari kũmathiĩ na mbere na kũmarũngĩrĩra na kũmarera na njĩra ĩrĩa ũngĩenda. Mwathani tũteithie, tũhe ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku wa gũcirera na mĩthiĩre mĩega, cirĩ ciana njathĩki, cirĩ ciana cigũkirĩrĩria, cirĩ ciana Mwathani cigũkwenda. Ngai mwega na mũigua tha, mahinda maya tũratũra nĩ mahinda maritũ harĩ ũreri wa ciana, ona harĩ ciana igĩkũra Mwathani nĩ iragũmĩrwo nĩ moritũ, ona mĩhĩnga ĩtiganĩte Mwathani kuma kũrĩ ũcio mũcukani. No rũcinĩ rwega twenda kũrũgama na mahoya, twauga atĩ ici nĩ ndathime na igũtũũra icirĩ ndathime. Ũgwati wothe ũngĩcikora kana ũngĩkorwo ũbangĩtwo nĩ ũcio mũũru mũcukani, nĩguo tũraregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgacihumbĩra na thakame ya gatũrũme from the crown of their heads to the soles of their feet, na tukauga atĩ nĩ ndathime, they are the head and not the tail. They shall be victorious in their lives, O God. Magũtũũra marĩ ahotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Mwathani tondũ kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga atĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ mahinda Mwathani tũrarĩ nao thĩinĩ wa vacation iyo ya December, arĩa marĩ cukuru Mwathani ihinda nĩ rĩkinyĩte magũkorwo magĩcoka cukuru kumagia rũciũ. Nĩtwakena Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩega watũhe rĩa gũikarania nao, rĩa gũikara tũkenanĩire Mwathani mĩciĩ-inĩ itũ. Na rĩu Mwathani magĩcoka cukuru, arĩa othe magũkorwo magĩthiĩ o grade ĩrĩa gũkorwo agĩthiĩ kana level ĩrĩa gũkorwo akĩingĩra, Mwathani twenda kũmaneana na kũrĩ we, nĩgetha ũmatongorie, ũmamenyerere Mwathani, ũmahe kĩambĩrĩria kĩega gĩa tamu ĩno ya mbere ya 2024. Mwathani ũmahe ũhotani, ũmahe meciria mega hĩndĩ ĩrĩa othe magũkorwo magĩthoma. Mateithie gwathĩkĩra na gũthikĩrĩria arutani yao, ona arĩa marĩ igũrũ rĩao Mwathani makĩmathomithia. Jehova Ngai nĩtwahoya atĩ nĩ ũkũmahumba riri waku, matũũre makenete na marĩ thĩinĩ waku Ngai. Matũũre Mwathani ũmarigicĩirie na thakame ya gatũrũme. Twahoya rũirigo rũrũmu rwa thakame ya gatũrũme rũkorwo rĩrĩ igũrũ rĩao, rũmathiũrũrũkĩirie Jehova Ngai. Kĩmateithie Jehova Ngai, makũre mendetwo nĩ Ngai ona andũ Mwathani. Matũũre metĩkĩrĩkĩte, matũũre mendekete kũrĩa guothe magũthiĩ. Na Mwathani rũciũ rwao twarũneana moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ũmatongorie nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Gĩtũrathime hamwe ithuothe, no tũteithie Mwathani gũkorwo tũrĩ kĩonereria harĩ ciana ici ona iria ingĩ tũrarera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Amen. Ona welo Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũhoera ciana icio wega ũguo. Kahinda gaka nako nĩ gakũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire
na rĩu ithoma rĩa mbere rĩrauma Luka 22 kurutia mũraini wa 31 nginya 32 tũgũthomerwo nĩ Linet Jerry. Ithoma rĩa kerĩ nĩ Petro wa mbere 1 Peter chapter number 5 6 to 11 nĩ Caroline Dungu. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Happy New Year. Oguo twerwo ithoma rĩa mbere rĩ kuma Luka 22 verse 31 to 32. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Linet Jerry na ndĩ mũhonoku. Mwathani anjigĩte ndĩ na kĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Luke 22 31 to 32. Tudome. Simon, Simon, atĩrĩ, Shaitani nĩ ahoete atĩ aheo inyuĩ amũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. No rĩrĩ, nĩ nguoheire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire. Nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke ũmagĩrĩrie ariũ a Ithe witũ. Injili iendelee. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ithoma rĩtũ rĩa kerĩ rauma 1 Peter, Petro wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ga 6 nginya ga 11. 1 Peter 5 kwambĩrĩria kamũhari ga 6 nginya ga 11. Tuthome hamwe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mwĩnyihiei mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra. Na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaria mũndũ wa gũtamburura. No rĩrĩ, mũmwĩtirie mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ guothe nĩ megũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wothe, we wamwĩtĩire riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩmũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna, na amũikaragie mũrũmĩte wega, na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda, naguo wathani orotuĩka wake o nginya tene na tene. Amen. Amen. Tumahũrĩre iruhi nĩ mathoma wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kahinda gaka nako tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na ũndũ wa kũina rwĩmbo ici njerũ 66 na ici ngũrũ 55 kiugo gĩaku Ngai. Tũrũgamei kanitha. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ya kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa iguũkania cingĩtũthungathuka
ikaragai muterigetwo na mwihugagage atiri muchukani ithu yanyu achangaga ta murothi ukurarama agicaragia mundu wa gutambura kaituhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na twambararia ritwa riaku ni tondu we wi Ngai wa magegania utuhotanagira kuri thu citu riria Ngai ciana tukirira ihinda riria ithue turamenya na riria tutaramenya ugaturuirira na ugatuhotanira. Nikyo nituragucokeria ngatho ona muno makiria ni undu wa guturehe thiini wa gikaro giki Ngai ariguo muthenya wa mbere thiini wa mwaka-ini uyu wa 2024 ugatuhe kanya ga guka thiini wa nyumba yaku theru o uria tui ni tungigeire na mihango miingi na turemwo Mwathani Ngai ni guka no utuhoranirie na macio mothe watuhotithia gukinya thiini wa gikaro giki ni tondu kuri na rwiga Mwathani Ngai utuhaririirie rwa bata ati ni ruria tutangetunyukithio ni thu iriku kana iriku ni tondu we wi Ngai mwega. Na riu ihinda-ini riri tuguthie kuigua kiugo giaku ni twahoya Roho waku mutheru agie hamwe na ithue nigetha tuteithie kunyita na gutaukirwo na kindu o giothe kingiturigisha ni twakuhoya utwehererie thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndaigua gukiurio Happy New Year na Gikuyu ni kuga atia? Inyu muuga ni kuga atia? Haya, nikyo mwakira tondu tumenyerete o kugaga Happy New Year. Happy New Year. Mwaka mweru wa gikeno. Takigeithie mundu ucio muriganitie nake no mwire Happy New Year. Jitagwo Peterson Gaceru na Jesu ni ahonoketie agekira ngoro yakwa kirigiriro kia muoyo na ngakena niwe kundoraniria mwaka ucio urathirire. Ndurari mwaka muhuthu no ni nyonete guoko kwa Ngai kwi hamwe nani na ngamenya hau nginyitie ti kwirutaniria gwakwa ona kana kwagirira ni tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tutegwikara muno kiugo kia muthenya wa umuthi hari ni kia magegania na gitumi kia njuge ni kia magegania. Mwathani arahekio ndi mugunda muthenya wa ira na aranjariria no ndirakira uguo ndireyuria atiri Mwathani tondu wanjariria na hinya muingi uguo ri na gutire kundu njui ndi programu-ini ndirathie kuhunjia ri ni kukou ndiramba gugithoma Mwathani ndirera Mwathani ni ndagitua giakwa hari undu umwe members aingi ndimeraga ni ngithie kuhunjia undu wa mbere jigue kwina inegene ria twana menyaga hena anointing ya Mwathani. Mwathani arogocwo.
ngĩhunjia English service twana tũrĩa tũkũrĩraga mwena ũyũ tuma tũingĩ mũno, no ndera Mwathani andeithie ndigatũrore hote gũconcentrate na kiugo. Rĩu nĩwona kameme karathira mahiga o ndĩkanyitĩte na nĩko gekũhũthĩkaga. Ũndũ ũcio nĩ wa magegania. Kiugo kĩrĩa Mwathani araheire nĩkĩo ngũmwĩraga, aranjarĩirie na aranjarĩria na hinya mũingĩ na hurũkĩte wega mũthenya wa hwaĩ gĩtĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ũrecokera rĩngĩ, na Mwathani arahe science, nĩaheaga science cia mĩromo atĩ nĩ ndĩthiĩ kwaria. Njokere o rĩngĩ ũguo ndauga, ndĩronaga ndirĩ programu-inĩ, koguo ũndũ ũcio na ndinawoya ũrĩ serious, na nĩguo ngwĩraga registrar nginya ndĩraigina ũndũ ũcio. No rĩrĩa njĩrirwo mathaa ma kĩroko nyambire kũhera kũrĩ Ngai, tondũ programu ya Ngai ũrĩa amĩbangĩte ndĩtariĩ ta ũrĩa ithuĩ tũmĩbangaga. Mwathani arogocwo. Ngai akũbangagĩra ũndũ, no we gwake akoragwo ekĩrĩte kiugo ameni. Ũrĩa ũcio ũngĩ ameni nĩ kuuga atĩ na koni agũcokeria nĩ wega. Rĩu rĩrĩa Mwathani aheire kana rĩrĩa hũrĩirwo thimũ nderwo, ndaririkana kiugo kĩu o rĩngĩ, na thĩinĩ wakwa niĩ ndina struggle, ndikĩũria ũcio ũngĩ struggle na Gĩkũyũ nĩ kuuga atĩ. Koguo niĩ thire na mbere na kuoya ciugo icio na ndera Mwathani rĩu nĩ nderekereria harĩ we. Koguo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, be vigilant. Ĩro ũcio ũngĩ, be vigilant. Na Gĩkũyũ nĩ kuuga wĩhũgage. Reke kiugo nĩ gũcĩa, andũ nĩ kũgayana magayanaga. Ndĩrenda mwaranĩrie ndagĩka ĩmwe. Wĩũrie atĩrĩrĩ, hihi rĩrĩa we ũrahoya rĩ nĩ wĩhũgaga? Toria ũcio ũngĩ, rĩrĩa ũrahoya rĩ nĩ wĩhũgaga? Tatiga tuone, tekei twaranĩrie. Na he mũthuri matararanĩria, he mũtumia ndona matararanĩria. Ndũria ũcio ũngĩ, nĩ wĩhũgaga? Harĩa andũ amwe mathire kũhoya, makĩhoya me handũ keheri-inĩ, makĩhoya, uga makĩhoya, no makĩriganĩrwo nĩ kwĩhũga, tondũ metĩkĩtie atĩ rĩrĩa Roho Mũtheru aharũrũka thĩinĩ wa mũndũ rĩ, atĩ ndakoragwo akĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na andũ acio magĩkĩhoya atĩa no makiuma mahoya-inĩ macio thutha wa thikũ 2-3 tondũ marĩ anake na airĩtu rĩ, mũirĩtu akĩoneka atĩrĩrĩ nĩ ambĩrĩria gũcenjia, ona nĩ ambĩrĩria kũnyoroka wega mwĩrĩ, na maũndũ make nĩ moneka maya mangĩ. Nake mũciari akĩũria mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, na tondũ we nĩ njũĩ ũrĩ wa kanitha biũ rĩ, kaĩ rĩa Roho Mũtheru rĩaumana nakũ? No nake acokirie akiuga atĩrĩ, niĩ rĩrĩa nyuma mahoya-inĩ atĩ Roho Mũtheru rĩrĩa aharũrũkĩire niĩ ndinamenya no take advantage. Ĩro ũcio ũngĩ, wĩhũgage ũkĩhoya. Norendwo wega ũmenye kwĩhũga ũkĩhoya kana kwĩhũga nĩ rĩrĩa wahota nginya gũkũrana njemo cia thũ yaku mbere ya ĩkũhithũkĩire. Ngĩka hau nĩ ndaiguĩka. Tũmaũndũ tũigana ũna twahanahanĩkĩka thĩinĩ wa congregation ĩno.
Andũ magoka haha kũhoerwo nacio thũ ikamenya nĩ hĩndĩ, tondũ mũtigaga bagi cianyu na kũu ikaingĩra bagi-inĩ. Ndeto ĩrĩa ũmũthĩ ngwaria nĩ njũĩ kũrĩ amwe ndigũkorwo ndĩ mũrata. Thũ igacoka thĩinĩ wa bagi-inĩ cianyu, ũgĩcoka na uma kũhoerwo rĩ, ũgakora bagi yaku hatirĩ, na ũkarigwo kana hau ũrona niho ũgũikarĩte kana nĩ kũhĩtia wahĩtia. No bagi nĩ ĩkire atĩa? Nĩ thire. Bagi yumĩte Karatina ĩgacoka gũthiĩ kuonekana harĩa ndaraca-inĩ ya Ragati, ĩthire kũu atĩa? Koguo nĩkĩo rero ũhoro wa kwĩhũga nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ njemo cia thũ yaku mbere ya ĩkũhithũkĩire. Thĩinĩ wa maandĩko macio twathomerwo, ibuku rĩa Petro 5 twambĩrĩria hau 6 nginya 11. Na nĩ wega twambe tũkũrane Petro ũyũ, tondũ nĩ tũmũĩ wega mũno arĩ mũrutwo wa Jesu. Na mĩtugo ya Petro ndĩahanaine na mĩtugo ya arutwo arĩa angĩ. Petro tiwe mũtugo wake tu wa gũikara thutha maũndũ magĩkĩka. Petro no agũikaraga haha mbere, endete front line mũno, nĩgetha nginya ũrĩa egwĩka kana ũrĩa kũrekĩka akorwo akĩona. Na no tũraririkana Petro nowe wathiaga akuĩte matharaita na mena Jesu, tondũ Petro ataraga ihinda rĩrĩa Jesu ekwanĩrĩra rĩu nĩ kuoya ũthamaki wa Ayahudi nĩgetha ũtuĩke wao. Gũtiarĩ ũndũ ũngĩ no kwambĩrĩria kũhũthĩra matharaita make. Nĩkĩo rĩrĩa thigari ciokire kũnyita Jesu, amenyire we ona tondũ Jesu ndarĩ aranĩrĩra ihinda nĩ rĩrĩ rĩ, niĩ nĩ ngũmuonia ihinda nĩ ikinyu. Na nĩkĩo tũthomaga tũkaigua atĩ akĩruta rũhiũ na gĩtinia rũhiũ rwa mũthigari ũmwe. Rĩu agĩũka haha gũtwĩra atĩ tũikarage hingo ciothe twĩhũgĩte. Arenda gũtuonia atĩ thĩinĩ wa meciria maitũ makoragwo hingo ciothe me alert. Na nĩwe kaingĩ meciria nĩ makuagwo nĩ maũndũ marĩa marahanĩkĩka, the entertainments. Wona magegania macio ũrona marakũgucĩrĩria ũthiũ maitho maku, meciria nĩ magũaga ho. No hĩndĩ ĩyo ũkuĩtwo meciria ũguo, ũkerwo nĩrĩo nake thũ yaku Shaitani arenda gũkũhithũkĩra. Kiugo vigilant turerwo atĩ nĩ gũkorwo wĩiguĩte, awake and watchful. No ngĩtara rĩrĩa ũraikara we wĩiguĩte, no ũkorwo arĩa angĩ othe metoro, kana no makorwo makuĩtwo nĩ kaũndũ kana karahanĩkĩka, no meciria mao nĩ hĩndĩ maroka gũtahwo. No ngĩrora thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekiel, I think in Ezekiel 34, kwĩrĩtwo ũhoro wa watchman atĩ angĩaga kũhuha thiringi
na ruo ruhiu ruke runine itura riu ati thakame iyo ingicokerera washman ucio murangiri wa itura no angihuha viringi thakame iyo ndingimucokerera. Koguo gukorwo wiiguite ona no ukorwo ni urahuha viringi no aria angi tondu othe metoro die kana uri wakorwo ri toro kaundu kana gakihanike kanja woka igua gatari kurota tondu uretikia na matorotoro ugicoka kwarahuka ugekora he kaundu kana ukuiguaga no tondu matoro ndunamenya riu no ukorwo warahukite no aria urera kuri no gwati nao matirakũrana ũgwati ũcio nĩ ũrĩkũ tondu metoro. O rĩngĩ ĩra ũcio mũriganĩtie, be vigilant. No ũkorwo nĩ wendete hamwe na niĩ kuona mĩkwa ya nyamũ ikĩrĩana kũrĩa mĩtitũ. No ngirora riria nyamũ iria irĩaga nyama iraingatana na icio irĩaga nyeki nĩgũcitaima icitaimaga haria ĩrarĩra nyeki ĩgaoka ĩcemete kahora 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 nĩgetha rĩrĩa ĩriumbũthũka iyo ĩkorwo nĩyo ya mbere kwambĩrĩria thabarĩ area ikamenya kuri no gwati ikoro riu ni anyitwo. Riu no Petro haha atwira tukorwo twi opposite ati we kamwira thu yaku yambiriirie thabarĩ ri we ni umionire nae wambiriria thabarĩ tene. Kuri muici wiyaga mundu amurorete ati muici umwone uma na haria murango aroka kuiya ka microphone gaka umuchuthiriirie wega uguo. Hehe ndimwe na ndikugweta niku ndacerire thiini wa hardwares ici twina cio guku town twaguraga mabati twina my brother no mwene ndacokire ngimwira nake oi kinyariria kire oire no riu ithuĩ tukigura mabati nake umwe wa aria marutaga indo kuu akiona supervisor wake ndarahara kindu akiambiriria gukiria mikethe ya rangi ngiona ni yakira iri ni yakira etatu yagikira etano ri ngikurira mundu ucio maitho no riu umenye ni maitho ni ngui iria iragwo itari magego riu ndamukuriire maitho guo no gukimukurira maitho ri no kwambambire gucoka na thutha kidogo akindora akiona gutiri undu ndireka akiumia mikethe ikihituka na ihenya muno no ithuĩ twakua mabati ngiona ai ndigukira mwene ngimuhurira thimu nimuria riu ri ningwenda ukioya stock hwaini ri wambia umenye ni mikethe igana ya rangi wendetie tondu angikorwo yahituka ndi hau na nie ndaikara hau ta ndagika 30 ri ndagika ici ingĩ ri wiyitwo indo cigana atia ngeigua ngoro yake ta yarugama egutiari undu ungi tiga gicenjie supervisor na wacio marutaga indo makieherio uguo ndirenda kuga atiriri riria waikara wihugite niho turanyitithanio na shaitani na kahananio na muruthi uri ucaragia kindu gia gutamburura ningwirite andu a githungu nigetha message ino Ngai akonifirm kuri nie na news ndirathikiriirie hwae
ndiraigua mundu uyu winite rwimbo ruru rugwitwo Free Leader ati o hindi iria we mwene athie apikite nigetha akinye level ya iguru muno ri we athire kuina kuria Mombasa na ni undu thu ciake ireikara o imumite thutha ri either ni kindu aheirwo kana ni uriekirwo mumero wake ukihutio na thauti yake githukio riu umuthi uyu turaria ni marehemu ati erekeire we na kiheo kiu giake erekeire guthikwo nawe ngakwira atiriri he ihinda rimwe nake Ngai akuheaga ihinda wambiririe kwambatira ngathi ukambatira ngathi ugekora riu no wakinya handu hega ona no wambiririe kuona biashara yaku ni gukurera akura no wambiririe kuona ye biashara ni yagirira hindi yo ungiikara wirigitwo umenya nirio shaitani nake aguikarite o hakuhi na ri hakuhi nigetha akuharaganie noguo nginya thiini wa families wahota guikara umenyereire mucii waku wega uhotete kuiga kuringana uria kwagiriire no rio hotithitio ni Ngai hindi yo nake shaitani agakorwo nirio arahwihitira tarora wone kwanerwo uhoro wa graduation na tugathie go celebrate uhotani wa ciana citu no after iheo iria iraheanwo ri hagakorwo hethu imwe yokire thiini wa celebration iyo ekuite kiheo gia guthukia mwana ucio handu ha mwana ucio akenerere uhotani wake ukaiguika ni aroneka mutaro uri ungi atwikire murevi wa kupindukia tondu thu citu iraikara o itukinyeire ungikaigua werwo ati we wi mumbe wega ni mwathani ndui kuri andu monekaga na ithu tukauga ati ni ombitwo nginya ageka atia akombika hindi yo turona uria ombitwo handu ha ukuo ombitwo utwike wa kugocithia Ngai nake shaitani akawingira ukambiriria gutwika wa gutungatira ucio muru mucukani kana news hwaito turaiguire mundu wonekire nyumba cia gendi emurage na ni sister ya mutungatiri ona kotu wa kanitha gaka gaitu koguo ni kuga atiriri kindu giothe kiagira ri wirago wicirie ki wicirie keri nake Ngai agatutariria wega ati hindi iria wona ta wahotana ri nirio wagirirwo ni kwinyihia nigetha we wage kuonekana Ngai we mwene atugire niki tondu kuhotana ti kwa muthenya oro ucio Ngai ni akuigiire kuhotana kungi na no uguthie uhotanite Ngai akaga kureka mwitio uingire thiini waku riu kindu kiria kiraturia ni mwitio nigucokera ringi ni mwitio jitikiriai I direct this message to the team ya praise and worship damuthaitha gwitwo ni deputy president gutikana kinya ihinda mugie na mwitio tondu ucio gakorwo uri muico wanyu angikorwo mutirathie kumutungatira murathie gutungatira Ngai uria wi muoyo ni mugutura mwititwo na to ucio wiki ni mugutura kana ni muguthie hanene to an extent ati onake president
witũ no aigue kwenda kũinĩrwo nĩ timu ya praise and worship Karatina. Tondũ aya nĩ agũtungatĩra Ngai ũrĩa kĩ mũtũra muoyo. Rĩrĩa tũngĩgacenjia direction ya glory, twambĩrĩrie kũmĩerekeria kũrĩ mũndũ, na tondũ Ngai we mwene nĩ atwĩrire nĩ Ngai ũrĩ wĩiru na ndaciaga glory yake na mũndũ. Koguo rĩrĩa ona nĩ twacenjia direction ĩyo, nake nĩ kumĩra oimĩraga, na kĩndũ gĩothe gĩikarĩra gĩtĩ gĩake no gũkĩharũrũkia akĩharũrũkagia. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Luka, Petro akĩrwo nĩ Jesu, Shaitani nĩ ahoete rũtha nĩgetha athũngũthie kĩ. Nĩ ngwenda gũcokera hau tondũ hena kiugo ngwenda ndĩrenda gũ-clarify, gũkinyanĩria wega ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Luka 22 verse 32 ĩrauga atĩrĩrĩ, no niĩ nĩ Jesu nĩ ngũhoeire, that is the word, nĩ ngũhoeire nĩgetha gwĩtĩkia gwaku gũtigathire, nawe warĩkia kũgarũrũka ũcoke ũmagĩrĩrie ariũ a ithe witũ. Mwathani arogocwo. What a wonderful thing. Ati rĩrĩa wewe mwene wamenya ati ũrĩa ndĩreka nĩ wa kũgocithia Ngai, na waikara ũnyitaine wega, ngathĩka ciaku wareka cikare o harĩ Ngai rĩ, nĩ tondũ wa ikĩro iria ũrathiĩ ũkĩrĩtio, mara Shaitani nĩ akũatakire na gĩkĩ, Ngai akũhotanĩra, akũatakire na gĩkĩ kĩngĩ, Ngai akũhotanĩra, akũatakire na gĩkĩ kĩngĩ. Atĩ arĩa othe makũrorete rĩ, maugaga nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Atĩ onao makagĩa na kwĩhoka Ngai ũrĩkũ, tondũ rĩu matirenda nginya ona warie nĩ ũrĩa marakuona ũrĩa ũkĩrĩte ikĩro na ndũrĩ wahoteka. Koguo mũrata wa Mwathani, rĩrĩa ũngĩhoteka wagĩrĩirwo nĩ wĩyũrie nĩ andũ aigana atĩa me thutha waku makũrorete. No rĩrĩa waikara o ũrũmĩtie wega harĩ Mwathani na waga kwenyenyeka, atĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩrĩa gĩkũroraga to nginya gĩkorwo kĩiguĩtio kiuga, nĩ kĩrĩa gĩkũroraga kĩrĩthiaga na mbere na gwĩtĩkia Ngai, na gĩkauga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kaba kwĩhoka Ngai, nĩ kaba gũikara tũmũcũthĩrĩirie mahinda-inĩ me mothe, no hotani nĩ witũ, tondũ mbara ti yitũ, no ũrĩtũrũagĩrĩra. Rekei tũrũgame. Kiugo kĩrauga Jesu nĩ aratũhoera, Jesu nĩ aratũhoera, nake Shaitani nĩ arahoya rũtha nĩgetha atũthũngũthie. Ndũkagĩe na gwĩtigĩra. Ngai nĩ aragũkinyanĩirie mwaka ũyũ wa 2024. O ũguo arakũhotanĩire mwaka wa 2023, gĩa na gwĩtĩkia atĩ noguo egũkũhotanĩra nginya mwaka-inĩ ũyũ wa 2024. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwĩra tũikare hingo ciothe twĩiguĩte na tũikare hingo ciothe tũkĩĩhũgaga, nĩ tondũ rĩrĩa mawega magĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ makuaga meciria maitũ Mwathani, na tũkona ta tũkinyĩte
no ende watumenyithia ati hinde ĩyo nĩrĩo Shaitani nake akoragwo akĩharĩrĩria nigetha atuĩke wa gũtũmomora. Mwathani twahoya ithuĩ tũtigatuĩke amwe a kũmomoka, no ithuĩ tũtuĩke a kwĩhanda ona gũtorania, nĩ tondũ ti hinya witũ Mwathani kana ũũgĩ witũ ũgũtũhotanĩra, tiga nĩ hinya waku Ngai. Gĩũkio gĩe hamwe na ithuĩ, ũthiĩ ũtũtungatĩire no tuonekanĩire mahinda-inĩ me mothe, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ thengio mũhunjia. Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũtũrĩithia na message nene ũguo ya gũikaraga twĩhũgĩte, na ithuĩ nĩ twatuĩka kũrathimwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũteithia nĩgetha tũtuĩke a gũcenjia. Githĩ tiguo? Tũmwĩre atĩa? Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Na ithuĩ na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, tubadilishwe sana. Lakini tumu appreciate rĩngĩ wega, na tu appreciate Ngai witũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩega. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũruta iheo iria tũkĩrĩ nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mugwero arenda kũhoerwo atĩ tondũ nĩ mũrwaru, na tondũ nĩ ihoya rĩake rekei tũmũhoere. Mugwero ũka haha, ti wega kũigina ũrũgamo hau o hau. Twagũcokeria ngatho Jehova Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa mũgweru ũyũ woka kũhoya hoerwo tondũ nĩ mũrwaru. We nĩwe ũhonanagia, nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe Ngai kĩhoti. Twakũhoya wambararie guoko gwaku ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũthingu mũingĩ na ũhoti mũnene, nĩgetha mũcokerie ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩkumagio na rĩgocagwo kũna thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Aya gĩikare thĩ rĩu mũgweru. Happy New Year. Ndarũgama haha handũ-inĩ ha chairman wa Local Church ũrĩa ũtarĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ arĩ igongona-inĩ rĩa kũigĩrĩra ihiga rĩa kanitha witũ wa Siloam, rĩrĩa rĩrarutĩrwo. Wĩra ũcio ũrarutwo nĩ Presbytery, na nĩ tũrĩtio tũkorwo tũrĩ kuo athuri othe na agĩthire kũrũgamĩra kanitha witũ. Ndarũgama haha handũ-inĩ hake nĩgetha njĩte athuri a kanitha haha na deacons tuge kaũndũ kanini tucoke tuoe mũhothi. Athuri a kanitha ĩtĩkĩrai gũka haha na deacons moke haha. Deacons arĩa marĩ kuo moke haha, na athuri a kanitha arĩa marĩ kuo marũgame haha. Twarũgama haha mbere yanyu twĩnyihĩtie mũno, tũkĩenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ inyuĩ nĩ inyuĩ hamwe na ithuĩ tũrĩ haha tũtũmĩte kanitha ũyũ wa Local Church ya Karatina ũkinye haha ũrĩ. Mwaka ũthirĩte nĩ mũtwaranĩte na ithuĩ mũkaruta indo cianyu igatungatĩra kanitha ũyũ, ciarehwo haha mbere ikahoerwo nĩ athuri a kanitha nĩ atungatĩri, igacoka ikaruta wĩra mũnene. Ta rĩu nĩ tũrona mbica ici mũrona, mbica icio nĩ mbeca cianyu. Mũruti wa wĩra wothe mwandĩke nĩ kanitha, kuma mũtungatĩri, mũhunjia, secretaries, watchmen, inyuĩ nĩ inyuĩ mũmandĩkĩte ithuĩ ithuothe.
we are employers na nĩ ithuĩ tũhotithĩtie kanitha ũyũ wa Local Church ya Karatina na probably the parish ĩkehanda wega na ĩkagĩa na rĩtwa rĩega. Twakĩenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu na indo cianyu iria mũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa yothe mũrutaga na iheo mũrutĩte nĩcio itũmĩte kanitha ũgĩe na riri ona ũkagĩa na igweta rĩega na twĩhokete Jehova Ngai ithe witũ nĩ egũtuĩka wa gũtwarana na ithuĩ nĩ ihoya ritũ mwaka mwerũ nĩ egũtwarana na inyuĩ mũtuĩke atungati ega na erutĩri a indo cianyu nĩgetha kanitha ũyũ wa Ngai ũgĩe na riri na ũgĩe na riri mwerũ. Kwoguo athuri marĩ haha na deacons na atongoria angĩ a ikundi arĩa mũhete wĩra matungatage, ithuothe tũrĩ na ngatho na tũkamũhoya twĩnyihĩtie kũna atĩ mwĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ atũtongoretie mwaka ũyũ nĩgetha tũhote kuona kanitha ũgĩkũra ona ũkĩongerereka mũno makĩria. Ndenda kuga tũtiĩrĩga kuona mũingĩ ta ũyũ ona kanitha ũngĩ gũkũ igũrũ tũrawona, tũtiĩrĩga kuona mũthenya ũyũ nĩ wa mbere wa mwaka na tũrĩ na ngatho nyingĩ. Twĩhokete atĩ ithuothe tũgũtuĩka ahunjia, tũhunjie kiugo kĩa Ngai na ciĩko citũ na tũnua twitũ na indo citũ nĩgetha Ngai witũ akumio na gocagwo kũna. Na rĩu atongoria arĩa marĩ haha nĩ monete kwagĩrĩire tũmũcokerie ngatho na a token of appreciation. Ndiũ Gĩkũyũ kĩega kĩngiuga atĩa ona harĩa ndĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a. Token of appreciation, tondũ ndikwenda gũgĩta kaheo na ndikwenda gwĩta kĩheo kĩnene, no ningĩ nĩ twenda kuonania atĩ nĩ mũrutĩte wĩra mwega na kũmũcokeria ngatho na kĩrĩa mũkũnengerwo. Kwoguo ndĩoria deacons erĩ metĩkĩre kuoya ciondo irĩ haha nĩgetha manengere athuri a kanitha nao macoke mamũnengererie nĩgetha mũtwarĩre andũ aya a Ngai. Nengerai aya, ũyũ tiganai nake, nengerai aya. Nao deacons ndĩona anata mangĩigana gũkũ thĩ nĩ cigana. Okay, ũmwe nĩ anengerwo atware igũrũ, ũmwe atware igũrũ. Ũkai haha deacons atano, deacons atano moke haha manengerwo nĩ athuri a kanitha. Nengerana, nengerana. Deacons manengerei, ana manenganire gũkũ thĩ no ũcio ũngĩ atware kũrĩa igũrũ. Na rĩu tweka ũguo Ngai witũ amũrathime. Njoke njũrie Mrs. Mũrĩithi anengere deacons angĩ haha indo ici cia mũhothi nĩgetha acoke atũtongorie hau hangĩ hakoniĩ mũhothi. Aiheo twarai, twarai mbere mũrũmĩrĩrwo nĩ aya angĩ. Thank you, elders. Ndoka kiugo-inĩ kĩarĩa theru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria majia rogendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria majia rogendo matitiganagĩria, aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya mana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ take. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuugwo, aya matirĩ ũinga kana muku, ngoro ciao
itherete ta riũa. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Meciria mao maiyũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũruma na ndutura, na nĩ ũũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ, matingĩheneka kana matahwo. Ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithania na mehia. Ngoro ciao ciĩriragĩrio Ngai, matirĩ ũiguithania na mehia. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Matungataga na ngoro theru, matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao. Meriragĩrio kũgocithia Ngai, wendo wao tũmaga marũgame. Muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo. Muoyo aya menda Ngai, nake nĩakenagio mũno nĩo. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria. Aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũtwanĩta. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Baba, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Tembea nami Baba, tembea nami, tembea nami Baba. Twarana naye, twarana naye Jesu, twarana naye, twarana naye Jesu, twarana naye.
tukwĩhokete we, tukwĩhokete, tukwĩhokete Baba, tukwĩhokete, tũnyite guoko Baba, tũnyite guoko, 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 tũnyite guoko Baba, tũnyite guoko. wake ona wa mwaka uyu ndiramwira tu ni agereire ni tondu ni nyonete ureithio wake mwaka ucio urikitie guthira na riu thiini wa mwaka uyu no ndiramuhoya toguo twaina anyite guoko tutwarane nake thiini wa mwaka uyu ndathime na kirathimo giake na tondu arandirikanirie thiini wa Deuteronomy 28:1-14 ati kiria arenda kuma kuri nie no uhoro ucio wa kuigua mathani make na gwathikanimo ndiririirie gwika uguo thiini wa mwaka uyu na ndiramuhoya anjiuriririe roho wake mutheru nigetha hote guthie toguo na atuika wa kundongoria no ndiramenya niguona miaka ingi mingi mwathani arogocwo niguria aria mena tithe mundu wina tithe yake oke na ona aria mangikorwo ni matuma tithe ciao through the pay bill moke na nigetha tuhoe hamwe mundu wina tithe yake oke ona uria watuma through the pay bill moke na nigetha tuhoe hamwe reka ituhoe mwathani ngai ithe witũ we ũiyũrwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũhoti o rĩngĩ nĩ twakũgoca na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ mwathani thengio nĩ ũtũrĩithĩtie na nĩ ũikaranĩtie na ithuĩ gwata mahinda maya mwathani thengio nĩ ũtũringaringire nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku theru na to ũguo no ũtũririkanirie atĩ nyũmba yaku ndĩũkagwo moko matheri watũrathima na indo na watũhe wendo wa gũcirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani haha nyitĩte mĩhothi ĩrĩa yahothwo nĩ andũ na kwĩyendera ngai mwega na mũtugi mũndũ wothe waruta kĩndũ gĩake nĩgetha kĩrute wĩra waku ĩtĩkĩra kũmũrathima na kĩrathimo gĩaku mwathani nacio ici ciarutwo ngai mwega na mũigua tha ndacirathimithia moko-inĩ maku mwathani ndahoya atĩ ũciamũranie nacio twatigia mĩhuko na nĩgetha ici ikarute wĩra wĩna mũtararĩko mwega na wĩra ũgwĩtĩkĩrĩka nĩwe ngai mwega na mũtugi o haha ngai ithe witũ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩ harĩ andũ tũrũgamĩte ngai mwega na mũtugi nĩ ũndũ wa kũruta icunjĩ cia 10 ona mĩhothi ya gũcokia ngatho ona mĩhothi ĩngĩ ngai mwega na mũtugi kũringana na ũrĩa ũhutĩtie na ũkarĩria ũmwe witũ mwathani ngai mwega ona nĩ kũrĩ arĩa nao mahotha na njĩra ĩyo ya thimũ ngai mwega na mũtugi ona twamambararia na kũrĩ we ngai mwega na mũtugi na tondũ ngai ithe witũ nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro ũrĩkanĩire na arĩa othe marĩrutaga icunjĩ ciao cia 10 mwathani atĩ nĩ ũkũmahingũrĩra ndirica cia igũrũ ngai mwega na mũtugi ũmarathime na kĩrathimo o nginya kĩiyũrĩrĩre mwathani na rĩu ningĩ ũmehererie memenyi ngai mwega na mũigua tha ĩtĩkĩra gwĩka ũguo kũrĩ aya othe mekĩte ũguo ngai mwega na mũtugi aya mathĩkĩte nĩ kiugo gĩaku mwathani nawe hingia kiugo gĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao mwathani ũmarathime o kũmarathima ngai mwega na mũtugi ũmarathime ciana-inĩ ũmarathime mĩgũnda-inĩ ũmarathime mawĩra-inĩ marĩa marutaga ngai ithe witũ makwandĩkwo kana me ma business ngai mwega na mũtugi twakĩneana harĩ we mwathani tũkĩhoya kũrathimwo nĩwe ngai mwega na mũigua tha nake mũndũ ũngĩkorwo hinda nahota kũruta nĩ ũndũ wa kwaga mwathani onake no twamambararia guoko-inĩ gwaku mwathani na nĩgetha going forward wĩtĩkĩre kũmũiguĩra tha na kũmũrathima na rĩu ningĩ ũtũhe ngai mwega na mũtugi baba matu-inĩ the wisdom of giving to your service o God nĩ twakũgoca nĩ twagũtĩana nĩ twagũtũgĩria mwathani
twakeneana moko-inĩ maku macio mena hinya na mena ũhoti tukiumagara ũtũikaranie na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩothe kĩ mbere itũ, and even the whole year, Almighty and everlasting Father. Ũtũnyite guoko Ngai ithe witũ ithuothe, ũtũnyite moko maitũ Mwathani, ũtwerekererie kũrĩ mũbango ũrĩa ũratwĩrire wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ, to give us a future and a hope. Nĩtwĩrirĩirie Mwathani kũnyitwo guoko nĩwe na gũtongorio nĩwe Mwathani, nĩ tondũ arĩa othe wanatongoria Mwathani gũtirĩ ũrĩ wahotwo Mwathani. Twakĩhoya gũtongorio nĩwe na nĩtũkwenda kũ-declare atĩ nĩtũkuona ũhotani mũnene nĩ tondũ wĩ Ngai witũ Mwathani. Twerekererie harĩwe ũtũikarie na ũtũmenyerere, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, naguo wega amen. Onyite guoko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Deacons agĩkorwo iheo nĩ ciatigara kũrĩ andũ matanona haha wangati arainĩra matinona iheo, na arĩa me harĩa wingi ĩrĩa ĩngĩ ako iheo nĩ ciatigara, please do it. Agĩkorwo harĩ iheo ĩtĩkĩrai kũmarehera na ihenya matikae kuma ũguo. Ako harĩ iheo ciatigara, please. Amen. Mothe Kristo mwana wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ twakinya mũico wa service itũ na tũrenda gũcoka firstly tũgĩtongorio nĩ praise team na kĩgoco. Nĩ tũrũgamei. Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Jehova nĩtuonete ũhoti waku, Mwathani nĩũgegetie ngoro-inĩ, agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, wĩ mũtumũri wa ithi